is specially made for germs and stains removal. Harpic's thick formula settles on stains and gives 10 times better cleaning compared to regular detergents and bleach. Wow, now I'm convinced, Helen Paul. Really? Yeah. Now that she's part of the mission, the next house is yours. Tafarira ya njera-inĩ citũ ũmũthĩ ĩingĩrĩte njera-inĩ ya arũme ya Kamiti. Ũmũthĩ tafarira ĩrambĩrĩria na umbũri. Hai marĩtwa njĩtagwo Victor Njerumugo na ndĩ mũhonoku nĩ nyenda mwathani tarĩ we mũhonokia wa ngoro yakwa. Niĩ ona ngiuma kũrĩa raia rĩ ndahonokete. Ti atĩ ndahonokera njera, ngiuma raia nĩ ndarĩ mũhonoku. Arĩ mwonjoria wa nyama mbere ya aingĩrĩte njera oro gũkũ Nairobi. Ndĩ mũruti wa biashara. Ndutaga biashara ya nyama kuma 1998 nĩ ndanjĩrire kwendia nyama mwena wa Donholm. Thabarĩ yake ya kũingĩra njera ĩkwambĩrĩria haha. Thabarĩ yakwa ya kũingĩra njera rĩ yanjĩrĩirie 2018. 2017 rĩ haha tũgĩũka gũcagũrana rĩ mweri 25 mweri wa 10 ndokire muthuri umokire ari muthuri lakini ti muthuri ni take mwana agioka gwakwa yani ari murata wakwa na no oka kugura nyama gwakwa agioka kinjira atiriri ndina nduthi na ndirenda kwendia ni tondu ndina mathina ndinamo tondu ni oinekete guoko riu akinjira ena mathina na mondo urenda kureha nyumba na ningi ciana ni arenda gutwara thukuru fees ngimwira atiriri raisi ndire na mbeca lakini mweri fulani ri kwari mweri 22 ngimwira he mbeca ndirona ikona handu koguo no ngwerivo no ngweri 40 riu mweri 24 mweri wa 10 ngimurira thimu ngimwira atiriri ndironire BI na no nyende guka kuona nduthi iyo uranjiraga mweri 25 nigetha turoke gucagurana muthenya uyu ungi mweri 26 ni ndokirire o ta kawaida ngithii gwakwa buciri ngiprepare buciri ngithambia na ngitigere sawa riu ngiuma ndahitukagira Bama nigetha thie kure nyama alafu njoke riu kwa mundu uyu ndathire na ngirikia shughuli ciothe iria ndae nacio ngithii gwake ndathie gwake ri ndonire nduthi iria aranjiraga ni njega na ndona ni njega ri tondu no anjirite bei iria arenda kwendia ri anjirite arendia 60 ngimwira ni sawa na rira ndonire nduthi ni njega ri ndamwirire koguo ni uria tugwika ri nie ndirakuhe mbeca nda ngimwira 40 ngimwira ici 20 ri ngioka kuoya marua ri ya nduthi ri nirioka kangigucoka ngikurikiria nie ngimunengera mbeca na ngioya nduthi. Arauga undu uria atamenyaga ni ati nduthi iria ekwenderio yari ya kuiywo. Mweri 28 mweri ucio 10 muthenya ucio ndarokire rucini ta kawaida na ngithambia buciri yakwa na tondu ni nyinukaga ndainukaga o mweri na 15 na mwisho ni nyinukaga nie ndainukaga 15 na mwisho no nginya thie mucie muthenya ucio ndehariria ri ndokirire na ngithie ngikinya town ri ngihurirwo thimu ngirwo atiriri he borithi cigukui na ni nduthi iretha ngimera ngimoria nduthi iriku makiuga nduthi ire uragurire ri iratuikana irari yako ya kuiya ni ndiacu muthuri tuikaraga nake wetagwo Wangure nie ngimwira ni sawa lakini nie thiete mucie nie ngithie mucie ndakinya mucie ri ngeigua ni mamio ni mahingurire nyomba na maruta na mathie nayo nie ndiakorirwo na shughuli. Hihi wagathikirwo kioho kia ihinda rigana atia njera? Riu njikarite ri ndaikarire ngeikara tondu he wira ndari naguo ni ndakaga na emite ndaira kuhanda mucie
gikarakara riu ri wadari itarikitie mundu uria ndenda guikarakara ri ni ndorire borithi mucie gwakwa magiuka makinjira he nduthi wagurire na nduthi iyo turenda utwire kuria warutire ni makinyita kwari mweri 8 January 2018 makinyita tukarite o na ciana ciakwa na mutumia twarikia kuria saba kwari thaa 3 cia utuku ngira mutumia he nguo njikire na he iratu kicenjia nguo na ngikira iratu ngikiro viko tugithie ngari atigitwo kuma gwakwa muciiri na aria ngari yari niki wari kindu ta 300 meters nie ngithie ngira ngari tugiuka nginya Nairobi Ngong nduthi yarutitwe Ngong gikinya Rugai ni kuo ndatwarirwe police station ngithie ngikara kou madi iyo yarumire tondu kwari mweri 8 mweri 12 ngirokio igoti-ini Ngong ndakinya igoti-ini ndathire ngirwo ni ndiraire na ni ndiroragire nie ngithie ngirega ndarega ngicokio romadi gitoro industriaria geikara kinina mwaka mugima itari ndacira 2019 ri niro ndanjiriire cira wakwa ndokire ngioya roya na tukianjiriria cira ngicira 2019 igiuka guthira ri nirio ndokire ngiika fairo 2019 no ndahingire fairo na ngiandika mitigation ndandika ri nirio okire corona igioka kiingira ukorwo riu ndingithi igoti na riu no njikaririe uguo ndokire ngeo date na ukiaga riu ni tugoka gucira Skype-ini riu ndatwara mitigation ri yathire na ngiuka riu muthenya uria ndacokire igoti-ini ngirwa ndina stakara kujibu ngiuka ni sawa ngeo muthenya wa guthie gwitetera ngithie riu muthenya uria ndaheirwo wa gwitetera ri ngithie ngitetera na ngirikia muthenya ucio ngicoka au riu nirio ndokire ngeo muthenya wa judgment ndayo muthenya wa judgment kwari 2020 mweri wa 8 roya gikorwo ndana kinya igoti-ini koguo igitira ngicoka ngeo mweri wa 9 mweri 23 ndakinya mweri wa 9 mweri 23 2020 ri ngithie ngithomerwo judgment ndathomerwo judgment ri igiuka ngirwa robbery kuringana na ushahidi wonekania matikunjoha tondu gutina ushahidi wa kuigana wa kuonania ndari giko-ini gigituikana riu ndatikwo na handling ri ngirwa kana kuri undu ni ngire igoti nie ngitetera na ngierethera igoti ni riu nie mokire makinjira ni twigwa maririo maku na tondu ni twigwa maririo maku handling ni tukwa nayo na turakwa miaka 4 riu nirio 2020 mweri wa 9 nirio ndoirwo ngeo miaka 4 oima mjera 2023 biacara iyo ahurire ya nduthi yamutigire na githomo kinene kiria ona arenda guthomithia andu aria angi mari nja wa njera kaida karia ndatera ndi guku njera tondu rimandi ndaikarire miaka 2 na mieri 7 na thiku 15 ni thomithitie kiundu kinene muno tondu akorwo ti nduthi ino ndagurire ambao ni ya kuiya ri ndingire guku njera ndingire okuria nja ningikorora family yakwa ningikuona biashara yakwa uria kwenderea koguo ni thomithitie maundu maingi muno ngienda kwira andu aria mekuria nja ri athuri tainie na imwana iria cie kuria nja uria ningienda kumera kindu giothe ambayo yetuikana ni secondary kindu ambayo gitene na marua ndwagirwo ni kugura uria wagirwo ni gwika ni uthie duka-ini ugure kindu giaku duka-ini kwina rithiti tondu tariu nie ndari na bia ti ati ndari na bia lakini no ndo atamacia kwa ri
ngiona ni wega ngure kindu kia raithi. Box ĩrĩa ndathiaga kũgũra rĩ yuma 120 nduka-inĩ, na tondu riu ndonire haha nduthie no redio 60, koguo ngiona ni ngũsave 60, koguo kindu kĩrĩa nĩ ngĩra andũ rĩ nĩ ngĩmera indo ciothe ciĩgainie nĩ kindu gĩa secondary no wega gũtiga kũgũra. Arĩ na mwĩhoko nĩ kuma njera ica ikuhĩ. Kuma kahinda karĩa ndokire gũkũ njera nĩ njũkĩte na ngacenjia mũno, na nĩ ngakorwo nĩ mũndũ ona ndoima harĩa nja, ona andũ arĩa me kũrĩa nja nĩ makona kweri mũndũ ũrĩa wathire njera nĩ acenjetie. Ndĩna mwana wakwa wĩtagwo Wanjirũ haha Nairobi, ũrĩa mũkũrũ haha Nairobi haha etagwo Donum, hau nĩho arĩ Wanjirũ. Ndĩna mũirĩtu wa kerĩ wĩtagwo Wanjikũ, ndĩna mũirĩtu wa gatatũ wĩtagwo Karemi, na kĩmwana kĩa mũico gĩtagwo John Mũnene. Koguo arĩa ndĩngĩmera rĩ o harĩa marĩ mathiĩ tu na mbere na kũnjeterera, nĩ tondũ nĩ ndĩramenya thikũ ĩrĩa ndandĩkĩirwo ya kuma gũkũ rĩ nĩ ndĩramenya ndĩgũkinya, nĩ tondũ nĩ ndĩramenya Ngai he ũndũ ekaga mwanadamu atangĩhota gwĩka, nĩ tondũ kũringana na kesi ĩrĩa ndandĩkĩrĩtwo rĩ yarĩ kesi ya kũnyongwo kana ya kũohwo maisha njera, lakini no ũndũ wa Ngai rĩ Ngai akĩingĩria thĩinĩ na kesi ĩkĩo ĩgĩtuĩka ya kuma. Arauga njera nĩkuo kũrĩ mũtũrĩre mũritũ makĩria. Njera ndingĩenda, na ndingĩenda handũ tũkwaga nĩ tunahusiana na njera. Ndingĩenda andũ hothe ene crime, ndingĩenda ũndũ wothe ũngĩtuĩka no nyende gũcoka njera, ndingĩenda. Tarĩu maisha marĩa tũikaraga gũkũ nĩ maisha ti ũndũ ũmwe na mũndũ ũrĩa wĩ harĩa nja, nĩ tondũ wĩ gũkũ njera he maũndũ ũtangĩhota gwĩka, lakini wĩ harĩa nja maũndũ mothe no ũhote gwĩka. Koguo maisha ma njera nĩ moru mũno, nĩ maritũ. Njĩtagwo Simon Kibe na ĩyo nĩ tabarĩra ya njera-inĩ citũ. Niaje? Ni kama unashangaa kwa nini naangalia simu with so much focus eh? Usishangae sana. Nimekuwa ndani ya story kabisa. Ni kama